Bwana asifiwe church. Mwathani agoco church. Tukwambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ na kũina namba 2. Wĩmbo namba 2 thĩinĩ wa nyĩmbo citũ cia kũinĩra Ngai. Nĩguo tukwambĩrĩria mahoya na gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Namba 2. cia gutongoria nake mucei agicokia akimwira atiri Mwathani reka uikare mwaka uyu onaguo okinya ndi urimire na ndi uitiririe thumu. Mwathani arogocwo. We call upon nitugwita andũ a praise and worship matutwarithia wangi. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Nimukenete uka nyumba-ini ya Ngai. Haya tumuinire Ngai na kumuhurira makofi. Tukene ni undu na twahire kanya tuke tumuthathaie na tumugoce. Bwana Yesu asifiwe. Tuhurire Ngai makofi. Jesu ni ngwendete wi kindu giakwa. Uhoro wa Ngai ni wanirire. Uhonokia wakwa ukionokia. Na riu ni mukwenda gukira mbere. Jesu ĩ Mwathani Ngai. Gutire Mwathani gukira ũyũ. Ũnĩ wathecereirie mũtĩ igũrũ. Thakame ĩgaitĩka matiro-inĩ. Kofia ya
Nenda gotea
Ngai wa ngai ciothe thamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihia nene ndagũtũgĩria Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jehovah. Amen. Thank you, my Father. Mwathani Ngai wa Mwathani Jesu Kristo, toka mbere yaku Ngai witũ twĩnyihĩtie mũno, twĩkwĩra nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũkumio na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩwe ũtwĩtire mũndũ rita rĩake kĩroko kĩega ka ũmũthĩ, watwĩta tũke nyũmba yaku ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia. Ona no tũthiĩte through maũndũ ma English service na nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ Jehova. Na rĩu Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia. Niwe Ngai kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, niwe wombire thĩ na igũrũ, ona niwe Ngai wa maithe maitũ. You are the God of Abraham, Isaac and Jacob.
the beginning and end. Niwe kiambiriria gitu ona kirekerero gitu Jehova. Nduri kiambiriria ona kirekerero nduri Baba. Nitwakwinyihiria nitwakwambararia. Twanyitanira na athuri aria 20 na tukiuga we mutheru ona ciumbire inya tukiuga we muthingu Jehova. Holy is your name. You are awesome God. You are Ebenezer. Thini wa miturire itu Mwathani. Nitukuonete Ngai. Tutingiuga tutikuonete Baba. We kihoti wa mothe. Ona noyo ruwirite bara citu Jehova. Niwe murui bara munene. Na riu Ngai witu nitwakuinamirira na nitwagucokeria ngatho Jehova. We wari na Musa werũ-inĩ ona riria mari ciana cia Isiraeli ciaringire rũĩ Baba itu atuire njĩra magĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ Jehova. Nĩ tondũ Ngai witũ we niwe njĩra werũ-inĩ. Nitwakũnenehia na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ona nowe warĩ na Shadrach, Meshach na Abednego rĩrĩa maikĩtie irima rĩa mwaki na matiahĩire ona matiumire kũu manungĩte ndogo tondũ we niwe the consuming fire. Nitwakũnenehia Ngai witũ nĩtwauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Niwe warĩ na Daniel irima rĩa mĩrũthi ona ndarĩirwo nĩ mĩrũthi Mwathani nĩ tondũ you are the Lion of Judah. Nitwakũnenehia Ngai witũ nĩtwauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We mwega Ngai witũ thĩinĩ wa family citũ. Nĩtũkuonete Ngai ũrĩa ũtwaranĩte namwe na ithuĩ ona rũgendo rwaritũha Mwathani nĩtũkuonaga. Nĩtuonete Ngai witũ ũrĩa ũtwaranĩte na mũndũ o mũndũ Ngai witũ. Ona ithuĩ tũkũhoya Mwathani tũgũtũra hau nyari-inĩ ciaku Jehova. Tondũ niwe hinya witũ, niwe muoyo witũ ona nowe tũheire muoyo kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ. Ngai witũ tũkenda kũririkana families na nĩo the church, your church God. Tũkahoya Mwathani ũmamenyerere na ũmagitagĩre hĩndĩ ciothe marĩ na mawĩra mao. Ngai witũ ona nĩtũragwĩtia love for one another. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe wendo mũnene ũrĩa watwendire naguo tene na nokĩo warutire mũrũ waku wa mũmwe akuĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ona gũtirĩ na hĩhio ona rĩmwe Ngai wekĩte no gũtwenda tu Ngai. Ona Ngai witũ tũgakũhoya Mwathani to be one another's keeper. Nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Mwathani nĩtũraririkana families mahinda maya mũndũ o mũndũ na family yake. Ngai witũ tũkahoya ũgirie families maithori. Nĩtuonete maũndũ manene na moru Mwathani marĩ families Ngai. No nĩtwagũthaitha Mwathani ũmagirie maithori na nĩgetha mahote gũcoka kwaga gũconokaga Ngai witũ. Tondũ no wamaheire ciana icio Mwathani no ũkĩmateithia kũmarera Ngai witũ because you are our co-worker. Ngai witũ wĩ mwega na ũrĩ mũthingu na ũrĩ mwĩhokeku Ngai witũ. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa youth. Ngai witũ kũrĩ andũ mabataire na mawĩra. Ngai witũ you will provide for them, O God. Ona nĩkũhoya Mwathani ũmahe mĩciĩ nĩ tondũ Ngai witũ wĩ provider Jehova. You are Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Shalom, our peace. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwahoya Ngai witũ ona nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mwega mũno Ngai witũ. Bũrũri ũtagaga maĩ kana gĩthaka. Ngai witũ rĩrĩa tũrathiĩire maũndũ maritũ Ngai witũ no nĩũratwĩkire wa gũtũhotanĩra na ũratũhe thayũ Mwathani na tũragĩa na gĩthurano kĩega kĩna thayũ mũnene nginya all the world was the Kenya andũ othe marorete Kenya Jehova nginya makerirĩria na makenda gũkũ gwitũ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa twahotire kwĩyatha nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku na nĩ tondũ Ngai witũ nĩwendete bũrũri witũ ona ngoro yaku ĩkoragwo gũkũ gwitũ Mwathani na nĩkĩo Ngai witũ tũkũhoya tũgakũnenehia na tũkauga na tũgatua na itua atĩ tũgũtũra wega-inĩ waku o hau nyari-inĩ ciaku Jehova. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ wa kanitha waku ũrĩa ũmbĩte na moko maku. Twahoya Ngai witũ ũrũgame na mũndũ o mũndũ, ũrũgame na ithuĩ Ngai witũ, tũkiuga kiugo gĩaku Ngai nĩ ũkũhũthĩra mũhunjia witũ
atuike an object in your heart, O God. Ona tugacoka kwenda kuririkana our left Harrison hamwe na family yake. Ngai witu tukahoya me moko-ini maku makiumagara na magicoka Jehova ni uritwaranaga nao Ngai witu. Ona tutingenda kuriganirwo ni ageni aitu mokire guku giikaro giki Mwathani manyitanire na ithuĩ Mwathani. Ona o Mwathani kuria maumire marathime na magicoka Jehova twaguthaitha. Ni wega ni undu wa ageni aya Ngai witu marathime na maiguire tha. Ona utamataburukirie guko iguru riaku Ngai riao Ngai witu twaguthaitha. Ni wega Ngai witu na ni undu wa elders mundu o mundu hamwe na family ciao Jehova ni twaguthaitha Mwathani umakinyirie wega waku umarathime ona mekage wega Jehova. Ni wega Mwathani ni undu wa kanitha waku twakira ki tugithikiriria kiugo giaku Ngai witu na ciugo cia kanua gaitu itingĩigana. No, let your will be done in our lives. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. The victory guru. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ tũcio tũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa twohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe sana, tuwapigie makofi. Praise and worship. Hau mwatukinya na muhoi twacokia ngatho kwi Mwathani. Na rĩu mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya mũnene nĩ ũndũ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoretwo kanitha ũkĩgwetera members atĩ nĩ tũgũkorwo na ageni megũtũcerera thĩinĩ wa kwaya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya, koguo nĩ tũkũmahe ihinda rĩa kũina. Rĩu ũrĩa ũngĩkorwo nĩ akũigua nĩ akwenda kũina ndangĩona ihinda-inĩ rĩrĩ, andũ a kwaya nĩo mekwamba kũina. Twĩna kwaya ya Rũirũ na nĩtwamera karibu sana o rĩngĩ na rĩngĩ. Na nĩtũkwambĩrĩrio nĩ arĩa a gũkũ, nĩo mekwambĩrĩria maine nyĩmbo igĩrĩ, macoke acio angĩ nao maine nyĩmbo igĩrĩ, nĩgetha tũthiĩte ũguo. Nĩtũkwenda kũiga mathaa wega nĩgetha tũtigagĩcererwo mũno. Rĩu koguo nĩ mũngĩũkĩrĩte andũ a kwaya ya gũkũ gwitũ.
Joke harewe ginye moteine waku Yesu oke kushe joke harewe menyege kwo yaku Nira blessed Lord to thy cross where thou hast died draw me nearer blessed Lord, to the precious bleeding Son. Tunakuomba utulinde daima, utuongoze hadi Kanaani, nchi tunayotamani. Baba, tunakuomba utulinde daima, utuongoze hadi Kanaani, nchi tunayotamani. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Anasa zote za utumwa twakuomba Mwenyezi, utusamehe tu wenye dhambi, tuokoe maovuni. Anasa zote za utumwa twakuomba Mwenyezi, utusamehe tu wenye dhambi, tuokoe maovuni. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Utushindie kwenye vita, tushawie vishawishi, utushindie mwovu Shetani, ushindi watoka kwako. Utushindie kwenye vita, tushindie vishawishi, utushindie mwovu Shetani, ushindi watoka kwako. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea
njiani daima tufike patakatifu. Tuongoze daima twakunyenyekea njiani daima tufike patakatifu. Rwiru eu nie ndio ndekirie rĩrĩa nyinire ndekirie Rwiru kwaya karibuni sana tubahũre rũhĩ makĩingĩra. Ukiuma kionjo Mfalme
asifiwe. Musikae chini, andũ aitũ mũtigaikare thĩ. Nda instructor ni aria nituraina kwina rwimbo tukina hamwe. Riu koguo andũ mamenye parts ciao. Sopranos ndiamona me mwena uyu, koguo basis ni mukuhe sopranos a mebri hadu ona kaoto me mwena uria tuine rwimbo rumwe twi hamwe.
Thank you. Turire kwaya icio ringi mohi. Ni hida rĩa kuhoera ciana. Ciana, watoto, kama kuna watoto waje waombewe. Na leo kuturutira wĩra ũcio ni Elder Maina ni akuiga ciana mbere ya Mwathani. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. Tuhetwo nĩ Mwathani, tuhetwo nĩ Mwathani, tuhetwo nĩ Mwathani, tuhetwo nĩ Mwathani. Na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie. Kayo mmoja twanyiha ate. Mimi naona vizuri. Hakuna wengine. Haya, geukieni. Angalieni wazazi. Ndiko moria kana toto. Ndenda mumere mumageithie, wasalimie. Inueni mikono kwa wazazi, mwasalimie. Asanteni sana wazazi. Leo kuna kamgomo. Angalia mwingine mikono iko kwa mfuko. So, kuna wengine wanakuja. Kujeni watoto. Watoto. Haraka sana, haraka. Iva insist wanaongezeka. Mulikuwa wapi? Haya. Wewe washana na vitabu. Bahasha hiyo. Hurry up. Alimu meha kwe. Hawa watoto wataenda na nani tukimaliza? We. Hiyo ukiweka utatoa pesa. Okay, silence. Hamjambo watoto? Muriega rigi. Thank you ni wega muno. Tuhoe. Wazazi, simameni. Asante sana walimu. Hurry up. We, utaanguka huko. Okay. Tuhoe. Mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtuoka magũrũ-inĩ maku twĩnyiihĩtie. Tukienda kwambararia rĩĩtwa rĩu rĩaku inene gũcaĩrĩngĩte rĩu thĩinĩ wa thĩ na igũrũ. We wĩkaga mawĩko matangĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ. We ũtwĩkagĩra maũndũ manene na mega na magegania tondũ nĩ ũtwendete. Nĩtũngĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa ũtwĩkĩire. Mũno makĩria twĩna gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici ciha mbere itũ. Ona ciana iria ingĩ irĩ nja kana irĩ mĩciĩ-inĩ yao Mwathani tugacihoera. Tukiwa gũcirathima na gũcigitĩra kuma mitino yothe ya ngari, ya andũ aganu, ya nyamũ njũru cia gĩthaka kana cia mũciĩ Mwathani, kana ũhoro wa maĩ. Ũtuĩke wa kũmagitĩra othe, ũtikanakinye ona ũmwe ũngĩhutio nĩ indo icio itaramateithia. Kĩmarathime na ũrathime aciari mũno ihinda rĩrĩ. Ũthũkĩte mũno na tũkamenya ona kũndũ kũngĩ ciana nĩ irakua ona andũ agima nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. No arĩra tũkũmona ha rũciinĩ tũkona nĩ marĩte na makahũna. Na Mwathani makoneka mena riri waku. Thiĩ na mbere kũhe aciari hinya wa kũgĩa na indo na gũcaria indo na cioneke.
Nigo mathie na mbere na guthondeka ciana ici nigo ikore iri ciana njega na ciana cia gwatuika andu a gutungata Mwathani. Kimarathime riu magithie mathomo-ini mao kiria maguthomithio Mwathani ituike ya kuingira ngoro-ini ciao. Nitui aingi aitu manaririkana uria twathomithirio church school, ona aya no maririkanaga kiria maguthomithio Mwathani. He arutani ao hinya na oge nigo mahote guthomithia ciana ici maundu maria magiriire na maundu maria mangihota kunyita, nigo matuike ciana cigukura cicekanitie na kanitha, cigiritanĩtie na kanitha, na andu a kanitha aria ega Mwathani matuike model ciao, niguo ciana ici ikure na ikurie bururi na njira njega. Kimarathimio muthi na kiria giothe maguthoma ituike kiega na gia kuingira hakiri-ini ciao na matuike a gwikaga uguo makurio. Kimarathime no meke wega ritu-ini ya Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Amen. Kuna wali wewe utaangushwa na hiyo. Asante. Thank you muno. Guka wa ciana Elder Maina. Twi mahoyo ni guka makinyaga ona rua. Thank you muno. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta registrar nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Basifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ona mahinda ma Ngai no mwega. Njĩtagwo Kabiru na nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka o rĩngĩ kũmũnyita ũgeni mũigue mũrĩ harĩa mwagĩrĩire nĩ tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ tũramenya tũkũrathimwo tondũ tũtingĩinũka ũrĩa tũkire no tũrĩinũka tũrĩ arathime. Nĩ tũkwenda kũria kana hihi no ũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ apart from andũ a Rũirũ na nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende gũkũrecognize na gũkũria ũrũgame. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali tungekusihi ukasimame na ili tukakupokere. Inaonekana yes, tuko na mgeni mmoja. Asante, tumpigie makofi mazuri. Thank you, God bless you. Kwaya, si tukaribishe mgeni wetu pamoja na wageni wa Rũirũ. Kwaya ya membre, najua venye wanga tunakaribisha wageni wetu. Karibuni. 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 Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda. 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 Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. May God bless you for purposing to fellowship with us. Na thutha wa githomo no tumuhoe mukefestire tunywanira gikombe gia cai tukimenyanaga makiria. Geithia mundu ucio ngimuriganite nake ni wega umenya ritwa riake na umurie tagwatia na thomaga district iriku na undeithiririe kumukaribisha katika ibada yetu ya pili na umwambie karibu katika ibada yetu ya pili. Asante. Nitukwenda gucokeria andu a kwaya ya Rũirũ from our mother church ntondo wa kweheana and to find a time and to come and fellowship with us. We don't take it for granted. We want to thank you and kumwira ni wega na Ngai wa moyo amurathime ni uka kugrace occasion ino ya kwaya na ni twarathimwo and that the last collab yo mwe kamurinywo the kono record wega ikiro YouTube ri ni njui no ikorwo ina arumiriri aingi. May God bless you. Ora ni tondu woguo murageria kuruta iheo cianyu
Ngai aromũrathime. It is not in vain to serve God. Always God is always looking to reward us. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na no twende kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, mwacoka kwa nyũrũirũ mũgathiĩ na ngeithi cia andũ a Meble. And also you are so much humbled, Elder Wajama, nĩ kwa company gĩkundi gĩkĩ, na nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na inyuĩ. Na ũngĩigua no gũthoma hamwe na ithuĩ mũthenya ũngĩ, feel much welcomed. No gũtũcerere mũke mũthome hamwe na ithuĩ anytime, any minute and any day that you would wish. Thank you. Gĩthomo kĩratongorio nĩ kwaya, twaigua hau mbere na nĩ matũtongoretie wega. Coming Sunday, the service will be conducted by the elders. Nĩo magakorwo marĩ na gĩthomo, ithomo citũ cierĩ. Maũndũ marĩa twĩ namo, tũtirĩ maũndũ maingĩ ma kũmenyithia, no atĩ nĩ tũgakorwo na LCC meeting mũthenya wa Juma mweri 1 wa 10 2022. Na no tũrie andũ othe kana all the deacons and the group leaders, na the group leaders I mean by chairman, treasurer and secretary, mwĩtĩkĩre mũgoka LCC na nĩ Juma thaa 1 cia rũcinĩ, na tũtienda gũkaiga andũ, koguo we want to be very brief, tukarĩkia thaa 3 getha mahote gũthiĩ mawĩra-inĩ mao. Na andũ magĩũka nĩ wega makorwo mabandĩte budget ya ikundi ciao na calendar of event before mũthenya wa gatano, ngetha tũhote gũkorwo tũkĩbanga programu citũ wega. Koguo nĩ wega ũgĩkorwo hihi nĩ waigua ndũmĩrĩri ĩyo ũkinyĩrie gĩkundi kĩanyu that on Saturday we shall be having LCC meeting. Andũ a Gĩtaũthwa North mũtigakorwo na mahoya mũthenya wa kerĩ ta ũrĩa mũkoragwo mũbangĩte, koguo nĩ wega mũ note on that. Then nĩ tũkoretwo tũrĩ na ũhoro wa macakaya ma guka wa mũchungaji witũ, nĩ tũrĩ our Reverend nĩ atigĩtwo nĩ guka wao ũrĩa arĩwe baba mũmũreri, na nĩ gũkoretwo kwĩna ũhoro wa mĩbango. And also want to thank those arĩa mahotire kũmĩka gũka on Wednesday during the memorial service ĩrĩa twarĩ nayo haha. It was nice, na nĩ twarĩgĩire na ihinda rĩega na tũkĩgoca Ngai. Na nĩ tũgakorwo na mũthenya wa kumagaria gũka wao ũrĩa arĩ baba mũmũreri mũthenya wa kerĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩra through the groups. Group nĩ gũkorwo ĩkĩhena representative arĩa magathiĩ gũtũrũgamĩrĩra, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyĩra kũrĩ inyuĩ through the group patron. Koguo no wega ũngĩgĩkĩrequestwo ũthiĩ ũkarũgamĩrĩra gĩkundi kĩanyu, nĩ wega ũgĩtĩkĩra tũnyitĩrĩre mũchungaji witũ. Na mathiko magakorwo kũrĩa Eldoret PCEA ya Mũmbi, na nĩ kerĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũteithia arĩa makorwo magĩthiĩ na mahenjane mathiĩ na macoke thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩ naguo nĩ kĩmenyithia kana nĩ kĩmenyithia gĩa gũtangatha through all our churches na reverence ni notification of retirement ya Elder Rebecca Kafugi. Rebecca Kafugi ni akinyĩtie mĩaka ya kũritaya gĩkĩro-inĩ kĩa mũthuri wa kanitha, na koguo parish ya Kamiti nĩ bangĩte igongona rĩa parish rĩa gũgakaritaithia Elder Rebecca, na ĩgakorwo ĩrĩ mweri 9 mweri ũtũthite wa mweri wa 10 mwaka wa 2022, na igongona rĩgakorwo gũkũ PCEA Membly. Koguo on behalf ya Elder Rebecca twenda kũmũnyita ũgeni na kũmwelcome mũgoka mũgrace the occasion, na nĩ kuma kũrĩ session clerk who is Elder David Bogwa, na nĩ njũĩ Elder Rebecca akorwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ agũka kũmũ-invite on one. Nĩ wega macio nĩmo marĩa magũtũkinyĩrĩte. Ngai wa moya mũrathime na mũhe wiki njega. Thank you, God bless you. For the district fellowship, kaidere nĩ mũtũkorwo tũkĩmagĩposto harĩa screen-inĩ na ũrore mũthenya wa ũrĩa mũrĩthomaga kwanyu. Thank you, Ngai mũrathime. Thank you mũno Elder Kabiru. Nĩ hau rĩu nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthagathaga iheo iria tũrutaga arĩ ngatho, na rĩu tũgwĩkĩrwo ũndũ ũcio nĩ Elder Esther. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrehe indo iria tũreheire Mwathani, na nĩ ũndũ wa ageni rĩtwa nĩ Esther Njeri wa Mwenda. Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ũhoro wa gũcokia ngatho, first fruits,
no mumire haha mbere na nigetha tugie na ihinda rĩa kũhoya. Please, angĩkorwo wĩ hau wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 ndikwĩrĩte Elda wa Jama. No Elda wa Jama no ũkĩo tũhoere, please. Mũthuri ũcio twatuĩkire mũthuri mũthenya ũmwe na Elda Joyce na Elda Jane, koguo na ingĩkorwo itamwĩrĩte ũndũ no athĩke, na karibu sana. Thank you. God bless you. Tusimame tuombe. Nitũgũtĩa mũno Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima na mĩhũmũ ya muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ. Tũkwenda acknowledge ti ũndũ wa wega witũ no nĩ ũndũ wa wega waku. Mahinda-inĩ maya Mwathani twĩ nyũmba-inĩ yaku nĩtũkĩte nĩgetha Mwathani ũtũrĩithie ona tũigue kiugo gĩaku. No twĩ na indo iria Mwathani tũkũreheire, tugoka tukuriha gĩcunjĩ gĩa 10 ona tukarehe mĩhothi ya ndũire nĩgetha turehe indo icio nyũmba-inĩ yaku na cituĩke cia kũrutaga wĩra waku. Tũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima indo ici atĩ Mwathani cituĩke cia kũruta wĩra waku ona gũtwarithia ngumo yaku kũrĩa Mwathani ũtoĩyo. Rathima mawĩra maitũ kũrĩa Mwathani ũtũrathimagĩra, ma biacara, mawĩra ma kwandĩkwo, o kũrĩa guothe Mwathani ũtũheagĩra ũteithio. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũrathima. Tugacoka tukahoya na Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima na ũgima wa mwĩrĩ, na nĩgetha tũkĩruta mawĩra macio turutage tũtarĩ na mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Gĩtuĩke wega Mwathani no tũrathime, na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩaku na Mũrungu Jesũ twahoya twacokia ngatho. Amen. Thank you very much. Ngai akũrathime mũno. Tũkuoya ciondo tugerie gwĩka narua flyover district, Macedonia flyover, Macedonia, Macedonia, Gĩtothua South, Gĩtothua South, Gĩtothua South, Tumaini, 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 Gariri, thank you. Gariri, Judah, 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 Bethlehem, Bethlehem, Githogori East, Githogori East, Bethlehem, Githogori East, Githogori East, Gĩtothua North, Githogori East, Gĩtothua North, Githogori East, Gĩtothua North, thank you. Canaan, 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 Kiambu Road, Canaan, Kiambu Road, Spring Valley stroke Jerusalem, Spring Valley stroke Jerusalem, Githogori West, Spring Valley stroke Jerusalem, Wemwega
rĩngĩ ndũnona kanya ga kũhothera district no ũhothere haha basket ĩno. Wewe mwega Jesu, Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. No tũrũgame, no tũrũgame. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega. No tũikare thĩ, Ngai amũrathime mũno. wĩ mwega Jesu. Thank you elders, nĩ gĩkĩro kĩu. Nĩ itaneta chairman wa kwaya ndagĩka nyinyi. Hena kaũndũ mũkwenda kũmenyithio andũ a Bethlehem district, elder na deacon nĩ mekũcemania na inyuĩ thutha wa gĩthomo, please, thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ muonane harĩa nja ihinda ikuhĩ. Chairman wa kwaya. Chairman wa kanitha, elders, wanakwaya na ageni aitũ a kwaya ya Rũirũ, ona praise and worship team, ariũ na arĩa ithe witũ thĩinĩ wa Jesu Kristo, mũrĩega rũcinĩ? Nĩ mĩaraho, mũrĩega mĩaraho ya ũmũthĩ? Mwathani agocwo. Thengiũ. Nĩ ihinda rĩega ndĩracokia ngatho nĩ tondũ nĩ mũthenya wa kwaya na nĩ tũramũhoete ũmũthĩ mũtũkĩre na kanyamũ kanini nĩgwetha tũthondeke kwaya ĩno itũ, nĩ tondũ rĩu mahinda marĩa tũrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũranaga mahinda, tondũ mahinda maya andũ othe maũndũ mothe me mĩtandao-inĩ. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũrakĩũria nĩ ũndũ wa ũguo, na ithuĩ kwaya nĩ tũkwenda gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ tũrenda tũthondeke tũkorwo rũrũ ya kwaya nĩ tũramĩhota kũmĩiga wega na tũgathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Wa kerĩ nĩ tũrenda uniform na no nginya tũgĩikarage twĩ smart, tondũ twaingĩra mtandao-inĩ onawe nĩ ũrĩa ndakũinĩrwo nĩ andũ me smart. Mwathani agocwo. Wa kerĩ nĩ gwetha tũhote ũndũ ũyũ nĩ tũrenda gũkorwo na ataaramu arĩa metagwo facilitators, nĩ gwetha matuonie njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ na megoro mũno kũmahaya, nĩ gwetha matũthomithie. The other thing nĩ gwetha tũhote gũshoot nyĩmbo citũ nĩ ũndũ wĩ goro mũno, koguo nĩkĩo tũramũria mũtũnyitĩrĩre, na nĩ ngwenda kũmũhe kaũndũ kanini. Ta rĩu kwaya mũngĩrora, kwaya itũ noyo ĩtarĩ athuri. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũrĩ anini mũno. Ta rĩu mũngĩkompea na kwaya ya Rũirũ kana kũrĩa kũngĩ twĩtagwo tũgeke benchmarking, tũkoraga ithuĩ tũrĩ athuri ana. Kwaya ya Rũirũ no acio angĩ they are more than 20. No ngaiga atĩrĩrĩ, as a member men, please let us go back to our position, tondũ tarekei ndĩmũhega story. Ithuĩ twarereirwo kanitha-inĩ tũrĩ anini nĩ aciari, na niĩ ndaikaraga thutha wa kwaya. Kwaya ya gwitũ athuri marĩ aingĩ na mainaga, ũkaigua bĩci ĩyo onawe ũkaigua kwenda kwaya.
gwiciria ona nikio ndonire nyingire kwaya no ni Ngai wake njitire ni gwetha ndungate. The other thing nuona ni mahotire kunimenta ngaigua mugambo ucio wi mwega ona ithuĩ tutimuinagira wega men itikirai guka we serve God together tondu kuina ni kuhunjia ona yo riria ukarikia wira ni ugatarwo ta muhunjia tondu you are giving message to the heart na andu aya rekei ndimwire uguo muona tukeina he mundu ungiuka igue kwaya ndiri kuo aigue githomo kiu gitina mukinyira uria kwendaga. Mwathani agocwo nikio ndiramuria men from Membre, please come we serve together in the vineyard of the Lord na ni ukurathimwo. The other undu ucio ngi ni kiria we Ngai akuhotithitie guturehera ndukarehe uruti oro uguo kiaririe ni gwetha ukihane tari mugate waikia mai-ini thutha wa matuko maigana ona ihinda ria Ngai riakinya ni egugu surprise na ni egukurathima tondu twaingira mutandao-ini twaina twahutia ngoro ya mundu ona ni warathima mundu. Praise God. Na ndikwaria muno ni undu wa time no gucokeria our MC ndimwite chairman Herutha please jete our MC today ni gwetha atuere kiria members matureheire. Rekei tumu appreciate tumuhurire ruhi indarutaga wira mwega ona matiga guikara na mugambo waku hau ukatuinire Ngai please. Amen. Rekei tu appreciate chairman. Thank you very much chairman. Ngai witu akurathime na gwike wega ni wira mwega urutite ni wira wina kirathimo na tugagicokeria Ngai ngatho na nigutukinyiria haha na nigetha tuhote kurehe indo citu. Ni wega kuga ati andu aya kwaya no ya Ruiru ni matureheire ciringi 10,000 mahurire iruhi. Yes, na maikiririo ni patroni wao, chairman wao, ona wenyewe maikiririe indo ciao. Ithe igwa ti Ngai. Koguo ni wega kumenya tuma nao githomo gia githungu maruta wira mwega na ni turenda gwitikia Ngai ni ekumeka wega. Undu uria ungi nao kwaya itu onao chairman ni ima na mbeca ciake ciringi 10,000 muhurire iruhi. Icio ciumira muhuko wa chairman. Mutingihurira chairman wega ruhi we. Ni ciumira muhuko wake no horo cio ni munene. Treasurer, secretary, members ciothe ni marehire indo ciao. Tumahurire iruhi ringi. Thank you. Uhoro wa muthenya wa kuina mundu agirwo ni gukorwe mukenu. Tondu gutire kindu kingi gikenagia mundu ta kugoca Ngai. Na Ngai ni ikagira maundu maria mangi mothe ona daranidi fatawa ona daranidi ati ukorwo wiho no ithwe ni ithwe turanidi Ngai no undu uria Ngai atangihota kuikira ndangihota kuigoca. Bwana asifiwe. Riu nikio nie nawe twagirwo ni kugoca Ngai wega na ni ngenirio ni uria tuhoithirie githungu augire kuina no kuo gutagathira tondu ona twathie iguru no kugoca tugathie na mbere gwika atia. Rekei to join choir. Rekei to join choir. Na ndirenda gwitikia. Ugikinya rucio ni tugukune na no twende tukimenye athuri kana ni handu hihi monaga hihi hatari hakinyaniru. No wega kugia na comment. Ni turigia musamanio rimwe tugie na comment. Ndikwenda guikara muno. Kwenda kuga ati athuri aya maima haha ni mekurutite service ine ya githungu. Please no jorie athuri aria meguku mambe moke na nigetha turute kiria tureheire kwaya itu. Athuri othe athuri othe ukaitu borogame hau treasurer kai kurekereria treasurer ika
O ũrĩa ũrĩ. Ngai nĩ worona kĩrĩa wĩ nakĩo. Athuri ũkai. Hũrĩrai athuri acio rũhĩ. Mahũrĩrei. Onongoro no pay bill ũka nĩgetha ũtwĩre watũhe kĩ. Onongoro no pay bill. Tondũ nĩndĩramenya mpesa cianyu itiagĩte mbeca. Ndathikĩrĩria na roho nĩ mbeca mũtanakuua cash. No nĩndĩrathikĩrĩria ngaigua mbeca ci mpesa-inĩ. Chairman, our treasurer, thank you very much. Nĩ atũhe 1,000, asante sana. Elder Maina nĩ atũhe mbeca nyingĩ biũ. Thiĩ mũcikĩtie 400, thank you. 1,000 mbeca mingi. Nĩ njega nĩongerera. Thank you. Hũrĩrai athuri acio rũhĩ. Asante sana. Atumia tumĩre. Atumia. Ndĩreciria nĩ arĩa matakiuma service-inĩ ya gĩthũngũ. Atumia. Ndamwĩra kwaya nĩ irehire mbeca ciao. Othe nĩ marehire. We wĩ hau. Umĩrai. Ũkai. Ũkai please. Thank you. Rekei tu appreciate acio marokĩra. Ngai amũrathime mũno. Ngai amũrathime. Twambe tũrũgame hau Rose. Borũgame hau. Ũkai. Mahũrĩrei rũhĩ. Ũkai. Mahũrĩrei rũhĩ wega. Ta mũrenda. Mbeca kuma mũhuko. Kuma mũhuko ũguo neane. Na ndũgacoka ũcinengerwo Sunday. Ta imagine ti thirĩ ũratũhe. Koguo kũruta mũhuko kaneana. Gũkuaga guoko kwa Ngai. Mahũrĩrei rũhĩ tondũ no marokĩra. Nĩ manjia kuoya bagi mũndũ arore nĩkĩ kĩho. Mpesa no tũracioya. Karibuni sana. Sietagwo Rose, thank you very much. Wajiko, asante sana. Susan, thank you sana. Hannah, thank you sana. Mama Shiro, asante sana. Mama Moiga, asante sana. Mama Shiro. Mrs. Kamenya, mahorerei rohe, thank you very much. Mahorerei rohe wega. Eni, besa ici mararuta nĩ kwĩyendera. Ithe tiguo na kũheana kumaga ngoro. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kũngĩkorwo nĩ ũrariganĩirwo na Sunday tũrĩ okuo. Ũka haha tũkathiĩ na mbere gũ-support kwaya itũ. Tuonage kwaya itũ YouTube-inĩ na ũhoro ũcio no wa magegania. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Asante sana. Thank you muno Elder Esther. Ona gũtũmĩkaga mũno ũguo hatarĩ complain. Nĩtũgũkwatha Ngai nĩ ũndũ waku. Nĩtũkwĩga na ihinda rĩa gũtonya kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũthomerwo kiugo kĩa Ngai na tũthome hamwe, tũcoke nĩgetha twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Twĩcokerie meciria maitũ rĩu. Na arĩa megũtũthomera nĩ Jane Karanja ũrĩa ũgũthoma Luke first reading Luka 13. Na Ann Njoroge nake nĩ agũthoma rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ. Hamarĩtwa makwa nĩ Jane Karanja na nĩ niĩ ngũmũthomera thĩinĩ wa Luka 13 twambĩrĩria mũhari wa 3 kinya wa 9. Na arĩa monete rekei tũthome. Nake akĩaria na ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na mũkũyũ wahandĩtwo mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Nake agĩũka gũcaria maciaro mũtĩ-inĩ ũcio akĩmaga. Agĩcoka akĩra mũcehi wa mĩthabibũ atĩrĩ, rĩu nĩ mĩaka 3 njũkaga gũcaria maciaro mũkũyũ-inĩ ũyũ, ona ngĩmagaga. Ũteme wĩkagĩra mũgũnda kiura nĩkĩ?
Nake Mũcehi agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, reka ũikare mwaka ũyũ o naguo, o kinya ndĩũrĩmĩre na ndĩũitĩrĩrie thumu. Na thutha wa ũguo ũngĩciara nĩ wega, na ũngĩaga gũciara no ũtemwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩu rĩngĩ, na tũrathoma kuma Thaburi 124 kwambĩrĩria 1 gũkinyia 8. Na arĩa mena Bible ĩno nene ĩno nyitanu, namba cia gũtara nĩ namba 744. Rekei tũthome hamwe. Tiga arĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ, Israeli ta nĩ makiuge ũguo. Tiga arĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ, rĩrĩa andũ maratũkĩrĩrĩirie. Tiga arĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ, rĩrĩa andũ maratũkĩrĩrĩirie. Nĩ mangĩra tũmeririe tũrĩ o muoyo. Hĩndĩ ĩyo marakara mao maratwakanĩire ta mwaki, nĩ kũhumbwo tũngĩrahumbĩrirwo nĩ maria. Mĩoyo itũ ĩngĩragararĩirwo nĩ mũiyũro. 5. Maria macio megũgũmi nĩ mangĩragararĩire igũrũ rĩa mĩoyo itũ. Jehova we arogathwo, nĩ ũndũ ndanatũrekereria tũtuĩke a gũtambũrwo nĩ magego mao. 7. Muoyo witũ ũrĩ kũhonoka ta nyoni ĩhonokete mũtego-inĩ wa arĩa maitegaga. Mũtego watuĩka ithuĩ twakĩhonoka. 8. Tũrĩkie. Gũteithio gwitũ kumaga harĩ rĩtwa rĩa Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Mwathani arathime ciugo ciake, na tũrĩagocagwo tene na tene. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ann Mũthoni wa Njoroge, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Amen. Bwana asifiwe. Nĩtũkũina rwĩmbo rwa gũthagathaga mwaria na ũrĩa ũgũtũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai, rwĩmbo namba 201, gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Na tũkũina kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ na chorus. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. gũtirĩ mũrata ũngĩ ũtariĩ ta Jesu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twamũkaĩra nĩ atũiguaga, rĩrĩa twathi kũrĩ we nĩ atũhĩmbagĩria,
riria twakaira Jesu kuna ni atuiguaga twagutua na twagweta murata witũ wa hakuhi riu mahinda-inĩ maya turenda kuigua kumana kuri we tukakuhoya Mwathani utwike maundu mega tukiria mothe Mwathani uhuthire ta coro o uria mwagiriru wa kuhuha uhoro uria uri mwega na ukinyiria andu aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũcokia ngatho amen. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njuge nihonokete mĩaraho ya muthenya wa umuthi. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakena nĩ tondũ wa kũndua matigari ma muthenya ũyũ nigetha njuke na tũtuĩke akũgĩa ngwatanĩro na inyuĩ igũrũ rĩkoniĩ kiugo gĩake. Kuri aria matauma kwa rũcinĩ rĩtwa njĩtagwo Joseph Njuguna wa Jackson nyumĩte Presbyterian University kũu nĩkuo ndĩrathoma theology nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo. Igũrũ rĩa macio nyumĩte kanitha-inĩ kũrĩa thomaga ndainũka West Coast Parish Pwani Presbytery PCEA Magongo Church. No kũu tikuo ndaciarĩirwo Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga na Jesu nĩ akoretwo agĩtũranĩte naniĩ o nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩ mwega niĩ na andũ a nyũmba yakwa no mũthĩ ndĩ privilege nĩ tondũ twĩna ũgũkũ na nĩ acio othe marũgamĩte ũguo ũramona. Bwana asifiwe. Koguo niĩ wanyona ũkanyona ndĩ na andũ a nyũmba yakwa tũtari ũguo na Jesu nĩ Mwathani. Twatuire itua kũmũtungatĩra o ta ũrĩa Joshua arũgamire akiuga atĩ we na nyũmba yake egũtũra atungatĩire Ngai. Ona ni no nyende kumuhinyiriria andu a Ngai. Tungatirai Ngai inyuĩ na andu a nyũmba cianyu. Arĩa marĩ aingĩ makĩria itu mumutungate muri inyuothe. Arĩa matariĩ ta niĩ mumutungate muri inyuothe. Na muthenya wa kinya wa iruga rĩa Kristo nĩ agatuĩka wa kũrĩanĩra hamwe na inyuĩ na nyũmba cianyu. Mwathani agocwo. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ. Natumai hakuna mtu hasikii Kikuyu, si ndio? Uri ũngĩhĩngĩcwo nĩ Gĩkũyũ hanini no niĩ no nĩ tũgũthiĩ. Bwana asifiwe. Nĩ twathomerwo mathoma maitũ merĩ na Jesu nĩ arenda twarie o kaũndũ kanini tu karĩa ekĩrĩte ngoro-inĩ yakwa. Rũcinĩ tũkwaragia ũhoro wa bata wa gũciara maciaro. No mahinda-inĩ maya tũkwaria ũhoro wa Ngai Mutugitiri. Bwana asifiwe. Ngai Mutugitiri. Na Gĩthũngũ God the protector or God the defender. Mwathani agocwo. Na nĩ twathomerwo mathoma merĩ na ithoma rĩrĩa twathomerwo rĩa Luka rĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ warĩ na mũtĩ auhandĩte mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ. Na thutha wa kũhanda nĩ acokire na thutha nĩgetha agĩcere mũgũnda-inĩ wake na agĩkora gũtiarĩ na maciaro. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga he itua atuire akiuga nĩ akoretwo agĩũka na ndarona kĩndũ. Akiuga kana akĩũria mũrĩmi wa mũgũnda akĩmũria njũkĩte haha o mwaka wa mbere wa kerĩ na rĩu mwaka wa gatatũ na ndirĩ kĩndũ nyonaga thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ. Na agĩtua itua na ngoro yake akiuga atĩ ũteme. Coka akĩũria atĩ mũtĩ ũyũ ũgĩkagĩra kiura mũgũnda nĩkĩ? Mwathani agocwo. Nake ũrĩa wakĩroraga mũgũnda akĩmwĩra aca mwathi wakwa reke tũrore mwaka ũyũ naguo. Kiuga nĩ ngũrĩmĩra ndĩũthiũrũrũkĩrie ndũitĩrĩrie manyua. Thutha ũcio ũngĩgĩciara nĩ wega no ũngĩkĩaga gũciara no tũũteme. Bwana Yesu asifiwe. Thoma rĩa kerĩ twerwo atĩ tiga Jehova ararĩ mwena witũ Isiraeli nao nĩ makiuge. Twatwarithio wega mũno atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa nĩtũngĩrarĩ kana nĩtũngĩratambũrangirwo nĩ arĩa matũthũire. Mũiyũro wa maĩ nĩ ũngĩratũhatire ithuĩ atĩ tũra escape-ire o ta nyoni ĩrĩ thĩinĩ wa mũtego wa mũmĩtegi. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ arore, ithuĩ tũrĩ andũ ahithe, ithuĩ tũrĩ andũ anyite nĩ Ngai nĩgetha tũtikone ũru. Jehova Mutugitiri twamenya ũhoro wake. Jehova Mutugitiri twamwĩtĩkĩra tũtwarane nake gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩtuĩka gũkinyanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na tondũ nĩ twarĩrio na twerwo atĩ ũrĩa mũtĩ wahandirwo ndĩrenda wone we wĩ ta mũrĩmi, we wĩ ta mwene mũgũnda ũhandĩte mũgũnda waku, mbura ĩkaura, ũgekĩra thumu,
no gacoka ukaremera no gatiga mugunda ati ni gucoka na thutha wone kindu ungioya na nigetha uinukie mucii gacoka handu hau ukaga kindu mugunda ucio umenyereire unyitiriire uirigeire ati ona gutire kindu kingiingira kou ugacoka kou ukaga kindu Jehova Mutugitiri uria turaga tumenyereire onake no agie na mucayo okite gwaku okite ngoro-ini yaku agakora ngoro aturite anyitiriire ngoro aturite amenyereire ngoro areithitie mucii anyitiriire ati ona hindi ria makumbi mekuo andu anyitiriire aciari anyitiriire ona hindi ria ciana ciaganite Jehova Ngai agiuka no agie na thina no kugie na ritana ria kuga ati andu aya ni mekwenda punishment no ke nauge andu aya ni mekwenda kweherio no ke na kugie na ritana ringireheruo Bwana Yesu asifiwe. Undu wa mbere iguru ria matano maria ngwenda kwaria horo wamo wa mbere ni uyu ririkanaga Jehova Ngai waku. Remember the Lord your God. Muti thutha wa kuhandwo toria we uhanditwo ni Ngai na agakuiga wi muoyo muti ucio no ariganirwo ni urutiirwo wira. A Kristo ne toriganagirwo turi arutire wira. A Kristo ne toriganagirwo ati turi anyite ni Ngai. A Kristo ne toriganagirwo ati Ngai ni atwaranite na ithuĩ na nikio thaburi iraria ati tigane Jehova arari mwena witu arari mwena wakwa arari mwena wa Israeli arari mwena wa andu a Membri arari iguru ria kwaya arari iguru riakwa no tukiuge uria tungitari hihi ni tungionete thina hihi ni tungionete ruo wamenya uria Jehova agwikiire na wamenya ni arabatara kuona we uri na maciaro uri nyumba-ini yake wona ni abatie gukorwo akiona kindu kuma kuri we ugacokerera Jehova Ngai waku no geka undu uria ubatarite ni gwika mahinda maria uratura muhuro wa riuwa kaingi ni turiganagirwo twaria na twanyua twehumba na twathera twoka kanitha-ini twakora ni tuhaririirio kila kindu tukariganirwo ati ni tubatie guciara maciaro ni tubatie guikara tandu mari a nyumba ya muthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Ririkanaga Jehova Ngai waku na warikia kumuririkana ugaciara maciaro ugeka maundu maria magiriire ni gwikwo ni mukristiano uri muoyo uratura muti ni wagire kindu ungiruta umuthi uyu we niwe muti uria Kristo arariria waya gukorwo turite hau mwaka wa mbere wa keri na wa gatatu ni uthirite utonyaga kanitha wa Membri utonyaga kanitha wa Ruiru uingagira kuria urutaga wira uingagira mugunda-ini waku wikaga maundu mothe tario kawaida ukariganirwo ati ni Jehova uturite akunyitiriire waya gukorwo ni uriganirwo kuria warutirwo ni Ngai nyumba yaku ituritio ni Jehova thayo wa mucii waku ni Jehova ukuhete waya ukorwo ni uriganirwo ni gucoka kwa baba he bata remember the Lord your God waiganira na wagia na thayo muririkane no kamuciarira. Bwana Yesu asifiwe. Uyu muti ni wariganirwo muti warutitwo kundu kunene muti ni kuhandwo wahanditwo kuria utabatie gukorwo kiugo kia Ngai kiauga ati ni muti wahanditwo thiini wa mugunda wa muthabibu kwoguo ndwari muti wa muthabibu ndwabatie gukorwo wi handu haria a Kristo ithuĩ tutiabatie gukorwo turi uria turi tiga nĩ tha twaiguĩrĩirwo we ndwabatie gukorwo uri uguo uri tiga nĩ tha waiguĩrĩirwo riria mũiyũro wari munene wa maĩ ona wa ruo na wa ndwari tiga nĩ tha waiguĩrĩirwo ndwari nĩ ngĩagũtoririe aria manahũrana nawe tiga nĩ tha waiguĩrĩirwo na manama tũtingĩrĩ hamwe ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ tiga nĩ Ngai ũtũririkanĩte atũrehe na njĩra tũgĩtwarithia ngari kana tũkuĩtwo na ngari tiga nĩ Jehova tũtingĩrĩ ho mũiyũro waremwo nĩ gũtũtoria nĩ tondũ kũrĩ na Jehova Ngai Mutugitiri. Bwana Yesu asifiwe. No muti nĩ wariganĩirwo muthenya wa ũmũthĩ ndũkahane ta muti uria wariganĩirwo ati waigĩtwo mũgũnda-inĩ nĩgetha ũciare maciaro na angĩkorwo nĩ ũkĩriganĩirwo rĩ ririkana Jehova Ngai waku mahinda marĩa ũratura. Bwana asifiwe. Ũndũ wa kerĩ warĩkia kũririkana Jehova Ngai waku coka kũrĩ Jehova Ngai waku. You first remember thy God then you return
to your God. Praise be to God. Umucokerere umwire riu ni umenyete ati tiganiwe muyiro ni ungira ndwarire nikio njukite mwathani nyanjiriria guguciarira maciaro ati tiganiwe ma ona hindira ciana ciakwa itarari na school fees nikio njukite Ngai ngwire ma ni wagiriire tiganiwe Ngai uri uranyitiriire riria ndirari na mbara thiini wa mucii wakwa tiganiwe nikio njukite nigetha njuge tiganiwe Ngai Israeli manyitiriirwo ni Ngai ona ithu tunyitiriirwo ni Ngai tigane mwathani mahinda maria turaikagia kura ngoro ingi ni irathingithite kuri angi marari na guaya kuri angi maroete mirigo na magathama kuri angi marari na ruo kuri angi maraturaga kanitha-ini mahoyaga mariraga metaga Ngai nigetha makona tha tigane Ngai na nikio riu ni twagirirwo ni kuga ati ni turabatara gucoka kuri Ngai na nigetha tumuciarire maciaro warikia kumumenya ugatua matua ma gucoka kuri we ni tondu ni ekite undu munene muti ndwari na maciaro mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wendio yaku ni igana ukinyitie utegwika uria Kristo endaga na ngoro yaku. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kia Ngai kirathi na mbere na kuga agiuka kurora maciaro riu ni agiukite agitucaria ithui turabatara kugia ngwataniro nake na nigetha tuthie nake tucoke hari we nake. Bwana Yesu asifiwe. Returning to the Lord our God tondu ni hagiriire. Undu wa gatatu, when you are ready to return, riria we hariria gucoka kuri Jehova Ngai waku ndungithio ro uguo. You must be righteous to the Lord your God. No muhaka ukorwo wina uthingu hari Jehova Ngai waku nigetha uhote kumu approach nigetha uhote kugwatanira nake nigetha muhote gutwarana we na nie nigetha tuhote guciara maciaro no muhaka tuthi turi no thingu. Muti waitiriirio thumu gutiri undu utekitwo ukahandirwo mundu wa kuroraga mahinda mari mothe. Tamenya wa ukorwo wewe mukuyu uikaranitie hamwe na thabibu. Muthabibu ni muti uhetwo gitio ni tondu ni umaga indo nyingi na njega na hindi iria twahandwo thiini wa mugunda wa muthabibu rekei tuhane o ta thabibu rekei tuhane o ta miti iria ingi ya thabibu guciarira Ngai rekei twage kunogia murimi rekei twage kunogia mwene mugunda rekei okaga kena agoka na irathimo agoka na matua ma gututwara mbere. Uyu okire kuga ni anogete ndari na kuiganira. Kristo agiukage kuiganira ni tondu wa matua maria tutuite thutha wake gutuhanda thiini wa mugunda wa muthabibu no gukorwo kwina thina. Ekioru aria mataciaraga maciaro aria mateka maundu maria mangi aria mataiguanagira tha aria maragia ndeto iria itagiriire thiini wa mugunda wa muthabibu. Inyuo mothe ni inyue muti wa mukuyu urabatara ucenjie uhanane na mitiri ingi thiini wa kanitha wa Mwathani. Kwi muini wa inire na ndana ruigwa rwimbo ruu ati ona aici maugaga Mwathani arocwo atunyani Mwathani agocwo ahuri o maraya Mwathani agocwo aria eki maundu moru othe ni maugaga Mwathani agocwo mari mugunda-ini wa mithabibu maragwatanira na thabibu iria ingi. Ni urabatara wicagure wahandwo wi muti wa mukuyu kuu reke kuonekane riu ni wanjiriria gucenjia na ni wanjiriria gutuika ta mitiri ingi ciaraga iria iri ya mithabibu. Mundi uti undu aciaraga uthingu waku guthera gwaku ni kurabatarania thiini wa mugunda wa muthabibu. You must be righteous before the Lord your God nigetha uhote guciara maciaro o maria magiriru. Muti uyu ni watwirirwo matua ni tondu ndwari no thingu. Muti uyu ni watwirirwo matua ni tondu ndwari muti wonanirie ati ni wikirwo maundu. Ni wonanirie uyu ti muti mucagure gatagati-ini ka miti iria ingi. Muti uyu ni wonanirie ndwari tayari kugwatanira na miti iria ingi ya mithabibu na nikio arauga ati uteme wikagira kiura mugunda niki. Ndwari no thingu muti uyu na nikionira ubati oro gutemwo hatiari bata ume kuria waumite hatiari bata uhandwo mugunda-ini uyu arori ati
ũkĩhũthagĩra mũgũnda nĩkĩ wĩkagĩra kiura nĩkĩ mũkristo wa mũthenya wa ũmũthĩ kristo agĩcera thĩinĩ wa kanitha witũ agĩcaria mĩkũyũ ĩrĩa arehire gũkũ nĩgetha mũciarĩre maciaro agĩcaria mĩtĩ ya mĩkũyũ hihi no awone no one maciaro thĩinĩ waku garũrũka ũtuĩke mũthabibũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũcera akona nĩ magũkũ mĩtĩ yothe nĩ ya mĩthabibũ na akamenya nĩ mahe kĩndũ arutire handũ nĩ Maisiraeli nĩ mũgitĩre na nĩ etĩkĩrĩte gũthiĩ na Kristo tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena waku we tiga nĩ Jehova uma mwena waku nĩ ũngĩagire gũkinya gũkũ nĩ ũbatiĩ gũtua matua ma gũikara ta mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya mĩthabibũ ũyũ nĩ waregete gũciara na gũgĩkorwo kwĩna thĩna nĩ tondũ wa matua atĩ ũteme oke ũmũthĩ uge ma niĩ ndemwe njeherio gatagatĩ-inĩ kanyu ũcio mũgambo ũcio weherio gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tondũ ona tondũ ũkũina nĩ tondũ ona tondũ ũkũhunjia nĩ tondũ ona tondũ ũgũtongoria ona tondũ ũgũikara thĩ nĩ wagĩte maciaro auge weherie ũranogia gĩtĩ tũhũ auge weherie handũ harĩa ũrangĩte no gũthũkia ũrahathũkia auge weherie no nyũmba maiyũrĩte no gũtirĩ na ũndũ kũrĩ akiuga ũteme wĩkagĩra kiura nĩkĩ Bwana Yesu asifiwe ũndũ wa kana wathiĩ no thingu harĩ Jehova Ngai ũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩka ndũngĩthima oko matheri you must approach the Lord your God with gifts kana umĩrĩra Jehova Ngai waku na iheo Bwana Yesu asifiwe na kĩheo kĩrĩa kĩa goro na kĩrĩa kĩego kĩrehera Jehova Ngai waku nĩ ngoro ĩyo yaku fedha na thahabu kĩonje kĩerirwo tũtirĩ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai ũkĩra na wĩtware ngoro yaku nĩyo Jehova abatarĩtio nĩyo makĩria ya ciothe kongorwo nĩ indo ng'ombe na mbũri irĩma-inĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ciake ona kĩrĩa ũmũthĩ ũmũreheire ta makagĩkoragwo gĩ gĩake nguo iria wĩhumbĩte ta maka nĩ cia Kristo ũthaka waku wega waku ta maka ũcio nĩ wa Ngai icio nĩ ciake ũgĩũka mbere yake ũkana iheo na makĩria ngoro yaku mũtĩ wa mũthabibũ watuĩrĩirwo matua nĩ tondũ wa kwaga gũciara ndwarĩ na kĩndũ it offered nothing ndĩarĩ na kĩheo na gĩitunda rĩmwe ono handĩtwo mũgũnda wa mũthabibũ we ũkĩrĩ mũhande hihi ũngĩrora ngoro yaku meciria maku na mĩthiĩre yaku na ngwatanĩro yaku na Kristo mahinda marĩa ũkoretwo wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ hihi nĩkĩ Kristo okĩte akona thĩinĩ waku hihi angĩũka atonye gwaku mũciĩ agũkore we na andũ a nyũmba yaku we na mũtumia waku na mũthuri waku na ciana ciaku amũkore Kristo nĩkĩ angĩoya nĩ kĩheo kĩrĩkũ Kristo angĩoya auge na nĩma nyũmba ya Kamau nyũmba ya Wanjiku nĩrĩ na kĩndũ nguona ũndũ tũtangĩka tũtingĩhitha Kristo ũndũ ona ũrĩkũ mũhete ngerekano rũcinĩ ya thitima atĩ gũkũ gũtirĩ handũ niĩ ndĩrona gatawa ga thitima gakanĩte ona we ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ magũtirĩ o toguo tũtarahithĩka kuona Kristo noguo atangĩhithĩka kuona ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ Kristo noguo atangĩhithĩka kũmenya kĩrĩa ũciaraga gatagatĩ-inĩ ka andũ Kristo noguo atangĩhithĩka aingĩra thĩinĩ wa kwaya akamenya we nĩkĩ ũciaraga gatagatĩ-inĩ ka kwaya Kristo ndangĩhithĩka kũmenya kĩrĩa tũciaraga no gũkorwo gwĩ thĩna aingĩrĩte gatagatĩ-inĩ ga atumia ngiũndi agakora nĩ kũrĩ ũmwe ũkoragwo kũu wĩkagĩra mũgũnda kiura aingĩre gatagatĩ-inĩ ka yuthi akora nĩ kũrĩ ũmwe wĩkagĩra kiura ona nĩ gũkinyaga handũ arĩa angĩ hihi makoria na arĩkorwo acererwo ndagoke gwĩkĩra kiura na arĩkorwo ngari yake yagĩa na puncture yani acerangĩrwo tũhanini tu Ngai nĩgetha mũcemanio ũhote gũthiĩ na mbere kũrĩ andũ mekagĩra kiura kĩa mĩthemba mĩingĩ makagiria mũgũnda wa mĩthabibũ
urute mururumuko uria Kristo arenda. Bwana Yesu asifiwe. Ine kuri matumaga ati ona kigongona kia Ngai gikaga riri. Ni tondu hindi ciothe maciaro we ndari kindu arutaga. Atonya kuri andu arutaga gas. Ni hakinyaga handu mundu akariganirwo ni Jehova Ngai wake. Ndakwira ndukanariganirwo ni Jehova Ngai waku. Cokerera Jehova Ngai waku. Coka kuo wina thingu ugicoka kwi Jehova Ngai waku. Coka wina iheo na makiria kiheo kia ngoro yaku. No ndu wa mwisho nigetha uciare maciaro maria magiriire Jehova Ngai, na warikia maundu macio mothe ndauga eterera Jehova Ngai waku, ni tondu ni egukurehera irathimo. Bwana Yesu asifiwe. Ni turona uria Kristo areka mugunda-ini wa mithabibu. Ni turona murimi uria uramenyerera mugunda wa mithabibu maundu maria areka. Ati aretla mwene mugunda tigana na muti uyu o hanini tu. Bwana Yesu asifiwe. Ati o hanini tu mwaka uyu tu. Tatara muti uyu uroretwo miaka 3 nduri kindu urutite. Na murimi uyu murori muti ona ndaranoga arera mwene mugunda. Mugunda ni wa mwene, muti ni wa mwene. Murimiri ti mwene ni murihwo, no ni arauga atiriri leke tuhe kahinda kanini tu o mwaka umwe tu. Mwaka umwe tu waciara ni hagiriire. Kristo cio niguo wira uria araruta gatagati-ini gaitu. Na twaciara no irathimo turi heo ni Ngai. Tondu itua ni ati muti uyu ndugutemwo, waciara ndugutemwo. Kuga atia muti uyu ni kurathimwo urarathimwo. Muti uyu ni kwambarario urambarario ni Kristo. Ati ma muti uyu no uhote guciara nduri na thina munene muno mu Kristo. Ni ndire na thina munene muno ndirabatara kuma Kristo thutha nake ahe irathimo. Ati utigane naguo o kahinda kanini tu ndiurimire nduitiririe thumu. Thutha ucio nie ni ngumenya kuna uyu muti ni uguciara. We ni ugikoretwo kirorwo ni Kristo kahinda kanene. Matua ni maku, ni tondu kuheo ihinda ni undu umwe, na gwika uria batarite gwika ni undu wa keri, na niguo guciara maciaro. Muti wa muthabibu ni uigitwo hamwe na muti wa mukuyu, no ni habatie hatigakorwo hena ngurani, tondu mwene muti ni aramenya mukuyu uyu naguo no uciare. Bwana Yesu asifiwe. Maciaro marorwo makonwo ni ma gutiri na ngurani. Andu aya othe no maciare na makenie mwene mugunda. Tondu ihinda ni rigukuhiriria na Kristo ire kanitha wake. O mundu ni ethagathage amenye niki akainukia mucii. Ne mugunda oka gucera he kindu arabatara, na we wina kio tondu ni akuhete hinya iguru ria maundu mothe. Ithuĩ tutihotaga gũtuĩrwo matua, tũhetwo kĩrĩkanĩro twĩtuĩre matua marĩa magĩrĩire. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ we ũreka wega thima na mbere na gwĩka ta makeka wega tu. We ũraina ũkarũgĩra Kristo mũinĩre kabisa, mũhunjia ũkũhunjia ta niĩ, ahunjie atekwenda gwĩka maũndũ marĩa Kristo atarenda. Mũini ũkũinaina wega inĩra Jesu na kanua gaku gakiro kamũinĩra matu-inĩ, because it is a requirement. Mũtongoria ũgũtongoria tongoria totagatongoria rũciũ, nĩ tondũ no kahinda ũhetwo o kanini tu ũrorwo kana nĩ ũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka maũndũ macio mothe bendera ya Kristo ĩrĩmĩini ĩrĩ o igũrũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tondu kaingĩ nĩ gũkoragwo na gĩconoko atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ na kũu nĩ twĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩ twagaga gũciara, nĩ tũconorithagia Ngai. No twakinya kĩgongona-inĩ gĩake kanua karĩa kararagia ũru gagacenjia gakanjĩrĩria kũinĩra Ngai, maru marĩa marateng'eraga gwĩka ũru magoka kũinamĩrĩra magoce Ngai.
he bata kumenya tiga nĩ Jehova Ngai ũrarĩ mwena waku woi mũiyũro wa maĩ nĩ ũngĩragũtwarire tiga nĩ Jehova Ngai ũrakũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ũrategeirwo mũtego wa gũkũnina nama tũngĩraria ndeto ingĩ tiga nĩ Jehova Ngai Israeli nĩ mauge na ngĩrĩkia ngũtige na ciũria ithatũ tondũ mũtĩ nĩwaga gũtemwo na mũtũthaithanĩrĩri Kristo Mutugitiri na mũtuoneri nĩ atuĩte matua ma gũtwarana na ithuĩ tũtingĩtwarana nake oro ũguo no mũhaka tũtuĩrie ngoro citũ tũtuĩrie mĩthiĩre itũ ona nĩ wega gũtuĩria mĩthiĩre ya ciana citũ kaingĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ ciana citũ mũno no hĩndĩ ĩrĩa ciona ũru nĩ ciorotagwo na ikerwo ũrĩa nĩ mwana wa mũini ũrĩa mwana ũrĩa nĩ ũrĩa wa mũtongoria ũrĩa nĩ ũrĩa wa ng'ania rekei tũtuĩrie ngoro citũ nginya bamĩrĩ citũ tondũ nĩ ũru mũno ũrũgĩre Jesũ nayo nyũmba yaku ĩthire waganu-inĩ he bata gũciara maciaro ta bamĩrĩ kĩũria kĩa mbere na gĩthũngũ are you fair in your dealing with other people hĩndĩ ĩrĩa ũrandiru na andũ arĩa angĩ how fair are you mũtĩ ũyũ ndwarĩ fair at all to the owner and even to the gardener ndwarĩ fair ngũrĩmĩre mĩaka 3 ngũitĩrĩria thumu na maĩ na mwaka ũcio wa 3 gũtirĩ kĩndũ ingĩoya haya ũkorwo nĩ kũhũta hũtĩte endaga itunda rĩ how fair was the tree how fair was the tree where how fair are you rĩrĩa ũrandiru na Kristiano arĩa angĩ chairman wa kwaya ngũhũthĩre how fair are you when you are dealing with the choir members how fair are you the tree was not fair how fair are you the second question do you show mercy to those who wrong you acio makũhĩtagĩria are you merciful to them arĩa makũhĩtagĩria mũtĩ wahĩtĩirie mũrĩmi mũtĩ ũkĩhĩtĩria mwene nĩma nĩ tondũ ndwaciarire wĩra ũrĩa wothe warutĩtwo nĩ mũrĩmi tarora mwanake ũcio ũkũrutagĩra gwaku wĩra ũrĩa akũrutagĩra mũirĩtu ũcio ũkũrutagĩra wĩra gwaku nyũmba wĩra ũrĩa akũrutagĩra we ũkoraga indo nĩ theru kila kĩndũ nĩ theru ona angĩ magatwarĩrwo nginya maĩ bafu nĩ kũria nĩ mahiũhire ciana nĩ irĩire nĩ ikomire indo nĩ ũthambire mũgũnda ng'ombe nĩ ĩkamirwo yani ona ciũria iroka gũka atacoketie gĩkĩ kĩu kĩngĩ nĩ ũigĩrĩire are you merciful to those who wrong you mũtĩ wahĩtĩirie mwene nginya ũrĩa wa ũramataga no tarora ũrĩa Kristo ekire oka auheire kahinda kanini ũrorwo kana nĩ ũgũcenjia are you merciful Kristo agĩtuĩka merciful to us na agĩtũhe ihinda nĩgetha tũikare thĩinĩ wa mũgũnda wa mũthabibũ ona tũtari ũrĩa tũtariĩ ona twĩkĩte ũru nĩgetha tũrorwo kana nĩ tũgũcenjia mwĩtĩo ũcio ũrorwo kana nĩ ũgũthira ũiru ũcio ũrorwo kana nĩ ũgũthira he was merciful na makĩria ya mothe agĩtĩkĩra gũthiĩ mũtharaba-inĩ how merciful are you do you show mercy to those who wrong you nĩ aigana makũhĩtĩirie wiki ĩyo ĩrathirire nĩ atĩ ũrekire nao nĩ atĩ ũramekire no ũndũ wa gatatũ are you learning humility are you learning humility all in short are you humble nĩ wĩnyihagia nĩ wonanagia kwĩnyihia nĩ wonanagia kwĩnyihia mũtĩ warutĩrwo wĩra ũcio wothe na gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo ona ũrutĩtwo ũkarehwo mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ handũ harĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩkũra how humble are you nĩ wĩnyihagia ona wathi mĩcemanio-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa waikĩrio kiugo ũkaigua gĩkĩ no waririe kana ũrũwe nĩ wĩnyihagia ũkauga nĩ tondũ wa Kristo tu reke ndĩnyihie nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba nĩ wĩnyihagia kana nĩ gũikia ũikagia kanua are you learning humility niĩ nawe twĩ ta mĩtĩ ya mĩkũyũ
muthenya wa muthi Kristo ni araturora na ni etereire kumana na kuri ithuĩ. Ngĩrĩkia ngũririkanie ndukanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku. Cokagĩrĩra Jehova Ngai waku kana ũmũcokerere. Tuĩka mũthingu harĩ Jehova Ngai waku. Rĩrĩa wathi mbere ya Jehova Ngai waku thia na ihe. Tũtuĩke andũ megũgũciarĩra maciaro, andũ megũkũmenya magũcokerere marĩ na ũthingu na iheo cia ngoro ciao. Na thutha ũcio Ngai ihoya ritũ nĩ ũtũhe irathimo ithuĩ na ciana citũ, nĩguo tũtikanone thĩna, tũtikanone ũru Mwathani, nĩgetha ũgĩtua matua Mwathani ma kũheana iheo tũgatuĩka a kwĩgwatĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Rĩu twambararĩtie ngoro citũ na kũrĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega, na makĩria mothe Mwathani gũtũhanda mũgũnda-inĩ wa mũthabibũ na tũtuĩke a gũgĩtuĩka andũ ega, andũ arĩa matongoretio nĩwe Mwathani. Tũteithie gũkwĩhoka Mwathani na gũcaria ũteithio witũ kuma harĩ we, ta ũrĩa watongoririe ũkĩrĩithia na ũkĩgitĩra Isiraeli Mwathani. Ũcio nĩguo ũgitĩri ũrĩa tũrahoya igũrũ rĩkoniĩ mĩtũrĩre itũ. Ũcio nĩguo ũgitĩri ũrĩa tũrahoya igũrũ rĩkoniĩ ciana citũ na indo citũ. Ũcio nĩguo ũgitĩri ũrĩa tũrahoya Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ we Ngai ũrĩ mwega na ũrĩ mwagĩrĩru. Twakwenda mũno Mwathani, tukiuga kũrĩ aingĩ mathiaga gũcaria mabataro mao kũndũ kũngĩ, kũrĩ angĩ mehocagia thĩinĩ wa mbarathi ona ningĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno, no ithuĩ hinya witũ umaga harĩ we Jehova Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tũcũthĩrĩirie irĩma-inĩ tũkaga kĩndũ gĩothe Mwathani, o ta ũrĩa mwandĩki wa Thaburi 121 augire atĩ nĩngũtira maitho makwa na irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũngiuma kũ, akĩmenya ũteithio wake no umire kũrĩ we Jehova Ngai, we wombire thĩ na igũrũ. Tweterere kumana kũrĩ we, tũteithie tũrĩithie Mwathani no twĩke maũndũ mega. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na mwahe ngeithi nĩngĩtwara prayer. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani egũkũringĩrĩirie ũke ũmĩigue, atĩ niĩ nawe twĩ mũtĩ mũhande nĩwe mũgũnda-inĩ wake, no kĩrĩa abatairio nĩkĩo, to mahuti maruru, ekwenda maciaro marĩa maringaine na kwĩrira. Rĩu to gũkorwo hihi ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya gũtonya na waigua ngoro yaku ũthecetwo ta ũthecetwo na itimũ, ũkaigua atĩ we wĩ mũtĩ ũtaciarĩire Mwathani maciaro, kana maciaro marĩa ũciarĩte nĩ maciaro mataringaine na kwĩrira, matarĩ ma gũkenia Mwathani. Na rĩu ti ũhoro waku we mwene ona mbatia niĩ, tondũ o mũndũ ndũmĩrĩri matũ-inĩ maitũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtĩkĩra Jesũ ũcio ũheanaga muoyo, nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũtikae kũrĩkia na tuge nĩtwarĩrio na hakorwo he mũndũ wacererwo nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Stephen Mbatia wa Mũciri, na Jesũ nĩ mũhonokia wakwa, ahonokire ndĩ mwanake na ndũrĩtie ndĩ na kĩrĩgĩrĩro. Eke nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria twambe tũigue kaũndũ kanini kuma gwĩ chairman wa kanitha. Mwathani agocwo. Kĩrĩkĩrĩro kĩu nĩ kĩega mũno, na kĩũria kĩu kena he mũndũ waigua ahutio, no nĩ harĩ andũ mauma na ngatho, na ngwĩciria nĩ mahingĩrĩirio nĩ ũndũ wa mathaa, na tondũ no maigua nĩ mahutio, no tũmahe ihinda rĩu. Nĩa acio maretwo blessed moms mauma na special thanks, mekwendaga kũrutĩra Mwathani, koguo no magĩũke haha nĩgetha tũgĩcokie ngatho twĩ hamwe nao. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Grace Wainaina. Nĩ ithuĩ twetwo blessed moms. These are our friends. We started the chama like 1.5 years ago. Na rĩrĩa twanjagia, we had a covenant with our God, and we told God tondũ kĩarĩ kĩama kĩa gũcerera aciari, but in between ikachange hata ikakuwa fellowship, ikakuwa an intercessory group,
And so far so good. Tumemaliza season 1 and we had a covenant with God. Ate Ngai ũngĩkareka tuthiũrũrũke all of our parents. Na mmoja wetu hayuko. Two of them. That Lord will come at the altar for us to give thanks to you. Mwathani agoshwo. And so when we finished our season 1, that was 1 month ago, we voted. Tukiuga wewe ukivote church yenye ukivote ukiwin, that is where we will fellowship and take our Thanksgiving to. By God's grace, I'm a member of this church. Ni mimi nilishinda. Mwathani agoshwo. And that is why we are here. And thank you very much, Chairman, for your indulgence. Apparently, nilikuwa nimeinform our dad akuire on time, Elder Wawero, but it happens, labda alisahau. So this is our Thanksgiving, and we are very much humbled even before God that He has taken us through that journey. Initially, it was a chama, but what we've grown, these ladies, we've knelt on our knees and we've seen God do wonders for us. We've seen Him answer prayers for us. Zingine hata hatungefikiria. And therefore we are grateful. Amen. Kanda turugame nigetha tuhoe na tucokie ngatho nao. Ino mukwihiriria haha uguo Ngai ni amwikite wega na akamurathima. No ina uri ungihota guturia maru hau no aturie maru. So we can pray together. Rekei tucokie ngatho. Mwathani ni wega ni tondu wa aya wicaguriire aya moka nyumba-inĩ yaku nigetha macokie ngatho ona mena ũira atĩ Ngai nĩ ũmekeire kuma rĩa mambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ Mwathani nĩ ũmahete thĩinĩ wa ngoro ciao mũrigo wa gũcerera aciari na thĩinĩ wa mũrigo ũcio Mwathani magatuĩka andũ mekũrathimwo nĩwe Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ ngoro-inĩ ciao nĩ marĩ na ngatho cia mwanya nĩ tũgũciamũkĩra twĩ ta ndungata ciaku Mwathani oro hamwe na members cia kanitha ũyũ Mwathani tuge atĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ na wakuona kwagĩrĩire moke nyũmba-inĩ ĩno yaku gũcokia ngatho Mwathani nĩ ũrĩ na gĩtũmi nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na nĩ tũĩ atĩ na Ngai nĩ ũkũmeka wega Mwathani twama